Mwa Raila Odinga nĩ ta karata arotha na ũteti wake. Ũmũthĩ mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ egũkorwo akĩambĩrĩria mũcemanio wake wa mbere thutha wa ithurano cia tarĩki 9 mweri wa kanana iria atoririo nĩ mũgathe William Ruto. Na areka mĩcemanio ĩno ya kũruta thirikari mahĩtia na ũtongoria wa William akiuga thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana mawĩra na njĩra ya mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ. Mĩcemanio yake ĩroka oro rĩrĩ nayo thirikari kũhĩtũkĩra kũrĩ Ruto arerire ambunge a ngwatanĩro ĩrĩa ĩrathana ya Kenya Kwanza maberegenye watho kũrĩa mbunge-inĩ nĩguo kũhe mũtongoria wa mũng'ethanĩro mahinya marĩa arabatara gũkorwo arĩ namo nĩguo athiĩ na mbere gũkorwo akĩruta wĩra wake wa kũnyabara thirikari. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ gaka ka mbere harĩ na kabica ka Mheshimiwa Raila Odinga na hagacoka hakandĩkwo na ndemwa ndune mĩario ya Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. Aroiga ũhoro wĩgiĩ mũcemanio kana mĩcemanio ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere arĩa marathiĩ kuo nĩ nginyagia maige thayũ na gũtigwĩtĩkĩrĩka indo cia mũingĩ ikorwo igĩthũkangio. Akorwo ti ũguo honge cia ũgitĩri nĩ igũkorwo ikĩng'ethanĩra na arĩa megwĩkuruhania na ciĩko ta ici. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatandatũ na wakinya ho rĩu nĩ ũgũkora kabica ka Mheshimiwa Raila Odinga haha marĩ na ũrĩa warĩ mũtirithia wake ithurano-inĩ hetũku Mheshimiwa Martha Karua. Ngathĩti ĩno ĩroiga maitho mothe ũmũthĩ marathiĩ kũrĩa kĩwanja-inĩ gĩa Kamũkũnji Grounds nĩ mwena wa Kĩbĩra kũrĩa Odinga arathiĩ na mũcemanio ũrĩa areta mũcemanio wa kwaranĩria na mũingĩ. Nĩ mũcemanio ũrĩa ngathĩti ĩno ĩroiga wahota gũkorwo ũkĩhingũra bĩnji njerũ ya mũtongoria ũyũ ũrĩa ũkoretwo kana ũrĩa watoririo ithurano-inĩ hetũku. Ngathĩti ĩno ĩroiga Odinga nĩ akoretwo akinyĩrĩirie atĩ mũcemanio ũyũ wake ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhĩngĩcithanio na ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũingĩ. Aroria arĩa mararegana na mũcemanio wake matigakorwo makĩrĩha nyanake ithiĩ gũtuthũra gĩthagathago thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ. Oigĩte nĩ egũkorwo agĩka mĩcemanio agĩkorwo agĩthing'ĩrĩria thirikari kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ĩroka gũkorwo ĩkĩigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wayo. Nĩ aririe mĩario ĩno marĩ na Mheshimiwa Martha Karua mũthenya wa iyo na ũhoro ũyũ ũroka oro rĩrĩ gũkoretwo na nditimũrano ciĩgiĩ kwenda kũhamũrithio kwa makamishina na arĩa mareganire na ũhotani wa Ruto makiuga gĩthurano gĩtiatabarĩirwo na njĩra ĩgwete. Odinga thengia ya mũcemanio wa ũmũthĩ kũrĩa Kamũkũnji ngathĩti ĩrandĩka ĩkoiga ningĩ mũthenya wa Jamhuri nĩ Jumatatũ yũkĩte nĩ agakorwo na mũcemanio ũngĩ wa mũingĩ kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Jacaranda itũũra-inĩ rĩa Kayole gũkũ Nairobi. Mũcemanio ũyũ ũkahanĩka hĩndĩ ĩno nake Ruto agakorwo agĩtongoria bũrũri igongona-inĩ rĩa kĩbũrũri rĩa gũkũngũĩra thigũkũ ya wĩyathi kĩwanja-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo. Nake Minister wa ũgitĩri mũndũ ũgwĩtwo Kindiki akĩaria kuma wabici-inĩ yake nyũmba-inĩ ya Harambee House gũkũ Nairobi mũthenya wa ira aroigire mũcemanio ũyũ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩtũmĩte maabitha a kũigana kũiga thayũ no aroiga ningĩ gũtiĩtũmwo atĩ borithi othe tondũ kwĩna kũndũ kũngĩ borithi marabatara gũkorwo makĩruta wĩra na aroiga ũhoro wĩgiĩ andũ matigathiĩ makuĩte mahiga kana ndotono ũndũ mangĩkorwo magĩthararia mĩcemanio. Aroigire ũhoro wĩgiĩ ihoto cia andũ kũrũrũngana na gwĩka mĩcemanio nĩ mũgitĩre gatiba-inĩ no matikoe mweke ũcio gũkorwo magĩthoga thayũ wa mũingĩ. Nĩ ndahinyia kuma karatathi ka mbere nginya karatathi ka gatandatũ.